he kanyamu ndari yaga to clips twiho. Okay. Damu negera ri ngicokanie kurumari. Ni ndaiguire tita. Okay gwa. Nita he ke munungo ndiraigua he kaundu ndiraigua. Kigua hari tondu wa munengera ogwa arume acokeria. Kigua. No nie kwa bahati njega ri ni tunyamu twakwa ndarutirie ogwo ngituikia naja. He kumbe ni already ni huhereirio dawa. Ni ndiragerie gwiciria ni kanyamu gaka ahuhereirie ni getha njuke huhie kane ate tondu riwe ari thutha tutiramurora. Ngai ni mwega tondu ndaheirwo thiomi niguo tondu kone mwire na thakame ndingiomereirie niguo no ndenda gukwira ithanduku Saimori okire na mikanda mika ore kimbage thikagu tigare wino kiri ni eno igutwara ndu ndakwira ero na ndu mathikaga matare na nyamu cia guthikana kiri ni ya guthikana mathikanaga na mikanda niguo mikanda iyo ore koragwe hane tandatu ri noguo riu hau niho ndaririe na thiomi muno ha kuingira jeneza ri Simoni thiomi ndiye kuria ciaumire ni ndiye thiomaga na thiomi no ndathiomire ngithioma ngeigua nita Jesu rieragwo athithinaga thakameri ni niguo ndathithinite nderunguru orere ndathithinite. Yes, praise God. Bwana asifiwe. Muriega muthenya wa umuthi muthenya wa kiumia. Nijue ni mwatinda wega na Ngai ni amumenyereire na ni muthire kanitha na aria matanathie kanitha twi haha ni undu wanyu. Na very soon na ni soon very soon gwiciria riu turiukaga haha ni undu wa andu aria matanathie kanitha tukaina kigoco wega muno na riu mukaigwa kiugo. Hau niho twerekeire na Ngai ni agutukinyia handu hau uguo tondu ni twiriri gukorwo twiho ni undu wa andu aria hihi me diaspora no na andu aria me guku Kenya. So karibu sana na kama kawaida ni uramenya muthenya wa umuthi twina apostle last Sunday tutiakoretwo twinake ni undu wa tumaundu tuigana ona ni ndungata ya Ngai ru endaga gutwarwo ri rathi ru tutingihota hau tutingihota gu control no muthenya wa umuthi twinake na atana gitugeithia ndimuririkania ati ni ndiramwenderia broti kuma wa Tayari Lands and Housing broti iria ndiramwendagiria o kuria Kithioko stithirite mendigetie riu mugunda kindu ta ngwiciria ni kindu ta eka ithatu uguo na eka ithatu ti nyingi ni ti broti nyingi icio ni broti kindu 20 tondu mugunda ucio wakirio mugunda mwega mugunda munene na andu ni magurite muno na magakena muno actually andu aria mathiaga site visit magiuka guko na mathiete site matari na mbia mokaga guko mundu aikara thiko cigana no gakora ni agura mugunda tondu ni arona ni kundu kwega muno na especially taru theci kuraura mundu uria ukubahatika akorwo ni ahota kwigwatira tatu froti twiri kana tutatu ona no ugerie kuhanda kindu ta itunguru tondu ku ni nyonaga andu makihanda itunguru muno wone uria tiri waku wi mwega na irio ona mbembe ndakurire ni kwega ona ungihota kuoya mugunda ucio riu wothe ukigarite uge ni kurima ni kundu kwega muno to kurima gwiki nginya gwaka neighbors maihwire kuna andu aria mathiete ni meyoneire ona ngirora videos iria twikiraga cia mugunda drone shot hau uguo ni ukuona ati kundu kuni gwakitwo na ni kuraikarwo farafara irio hau ihutitie mugunda ucio farafara iyo ya kuingira mugunda na ni kundu kwega kugutire thina wa bara ni farafara cithondeketwo wega farafara thaka muno nayo Kithioko ndirakuria ni town njega na ni town nene ni handu ngithie na wambiririe biashara ciaku we na ukore uthiete na mbere no gakura na njira nene muno broti ciru cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 99 for cash buyers na waria marakigura na installment plan coka ciringi 120 hau ni wira go wigire deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 uguo we karibu sana na mbeca cio ndakugwetera ni including title deed wari ha mbeca icio ndugucoka kwirwo ati urihe kindu kingi wari ha icio ni uguo riu no title gweterera nigetha ikiume yuke ritwa-ini riaku andu aria me diaspora ni njui mwari ha ni mutumagirwo title na mukareherwo nginya kuria muri uguo muhure na beno ya thimu 0715999909 kana na ni muhure na 0724331313 nigetha tukiaranirie na nguhe mitaratara yothe riu ndiri no ndungi tiga ku introduce apostle atugeithie na twire uria koretwo kana kuria koretwo ari niguo tukigwa uria Ngai arauga so
muikare hau niguo tugeithio ni apostle. Karibu sana. Simon ndacoka na ni ndacokia ngatho ndakugeithia muthikiriria wa Simon KTV ni undu wa gukorwo ukoragwo wi hau thaa ciothe niguo nitukenaga niwe ni tondu wa gutwirorera ni tondu wa gututhikiriria na support irio tuhete ya gutuona ya ko like niguo na ya kwaria hau nawe ukomentaga hau thaa ciothe Ngai akurathime niguo njitagwo Apostle Mary Gatemirio ta njui matua makwa ni mega makuma Ngai thutha niguo na nyendete Jesu ti tondu ni endetwo ni andu ari angi nie ndamwendire ndi wiki oro uguo Simon iyo ni mbogo Apostle ndamwendire ndi wiki oro uguo ona ti tondu ni arendwo ni andu nie nake twamenyanire ndi kairetu gatu ni ndakuheire rugano ru niguo kairetu gatu tukigia ndugu akirita guthoma kirikaniro gia Gikuyu by the way ndi kairetu gatu ndoe guthoma kirikaniro wega muno niguo na agikiambia kunguria Simon koguo Jesu ndi ndimwendete na ninyendete Ngai na Jesu na roho niguo andu acio atatu na raika na jeshi ya iguru ire teithagiriria mundu mbara niguo ni turutithanagia wira hamwe nao koguo nie ndi mwandike kuria matuine na ndiguko thiri ni koragwo by the way ndi mwandike niguo ni tondu wira ndutaga Simon ni wa kwakirisha iguru niguo ni wanyona ukamenya atiriri ni Ngai ari haha riu turi niguo o haha turi haha ndinoka ni tondu wa maundu mangi tondu ucio nguite niwe ndoka kuga ari kuo amen na nethite na mbere kumwaririria Simon na ngatua matua mega ma kumwaririria niguo na ndirenda kugwa ni tondu we mwenyewe hamwe nani na ni akungitira kwa mogwati mothe niguo na uyo takiwe rugano ruru ri no uthie page ya Simon K kuria YouTube uthie wambiririo kuria thutha ni ukukora Apostle Mary niguo kuma rugano rwa mbere ngwicia twire 14 kana 13 niguo ruru ri turari uhoro waruo no muthe Simon ngwiciria nike twari uhoro wa Ibrahimu haria twatigireire nigetha ndu mamenye ona he mundu ranjuririe Ibrahimu anjuririe Sunday Ibrahimu mutirario mothe oi ngimenye ndikumucokeria tondu mothe Apostle ndarikuo ndarikuo na no muthe nitukwarikia uhoro ucio wa Ibrahimu niguo na ndu matige gwiciragia Simon ate iguru na kana maundu macio maragio ma Ngai tari maundu ta matari kuo niguo agikorwo ngoma ni turakimuona guku thiru na maundu mariekaga tukamuona eriru ri tukamuona uria hingicitie andu akahingica andu anini makamurumirira makendia andu ao niguo akahingica andu magathie kuoganga akahingica andu makagia maroho ma wiru akahingica andu ati ndungihota kwaria mwega tigo uhoro wa kuruma ndungata cia Ngai ngoma guku thi turamuona maundu macia kimeka ta kwihitha niguo no wathi Facebook ri ni ukora makiaria uhoro wa Illuminati tondu tikindu gitari kuri gutikindu kirahithwo kana henya mwire tu TikTok ri TikTok ungithikwo kindu utuko ri we utuko gatagatiri maundu maria marekwo kukatari maundu moru muno yeni utuko gatagati motha matha thita kuma thita kwambata uguo Apostle ke gwire ngoma ari market kiugo neke are market neke to market na ithwe Jesu na tugatugirio huo na tone tumenyaga ona andu aria maragio horo wa sarakasi tari we mundu ndireragwo tone ndekiria fuwa ciakwa kugwa kuri maranjiraga ati ni makoretwo makiona he mundu urandikite hu akauga ati kehinga-ine ni Ngai waumireire mwaki waumireire haria kehinga-ine acha thomaga Bible wega mwaki mundu gwetwo Musa andu aria mamumaga thutha ni monaga giakana mwaki ini ni undu wa yani ni undu wa acemanirie na ki na Ngai na ni kuri andu mananyona giakana mwaki hindi imwe Simon magakaya hindi one ari training ti huthu riu hindi one ria ndehingaga thiko 40 Simon ngaria imwe ngerwo njoke ndahinjite njugagirwo adobu my auntie njugeire mbwiciragia ni mukingo ndinaguo ni kuhinja ni ndathiaga
Saimu ndatigana ndekunia gabica kamwe gakwa ndi muciire unjire kana ni mundu kana niki ona indira gukona tari kita ng'ombe iria cene uko Pokot mbona icio rira iroka gukua biu uguo niguo ndahanaga muthenya umwe koguo training ino ni ndimerutite kuraihu muno Saimu na nekyo ni ndingienda ithako niguo na kuhakwo giko ningura nginya kuna andu mahuragira thimu makanjuria magongo ni ndiraga mundu wothe horo wa magongona na ndiraga mundu wothe horo wa icunje cia 10 ti andu othe ndirera niguo ni mundu ucio twite matua tuthie rugendo niguo niguo ucio twite matua tuthie rugendo niguo Saimu suva Ngai ni aheire ciana ciakwa akahe aratakwa andu acio tuthiaga rugendo ndakurire mutumia ungi mutumia ungi rimwe tumire gicunje gia 10 niguo ni ngiratha tondu rimwe ni ndathaga okay na no nyende ona ndathio hanjugi atiriri na riko Ngai atua studio no yaku Saimu kindu gia kwanira horo wa Ngai na andu mamenye maundu maingi na hitho iria ihithitwo na amenenehie amitue nene amen ni tondu riri gutire kindu kiega Saimu tahindi andu marendo mamenye tari ureka ni uhoro mwega muno ukarehe andu ngoma kana mundu ucamete ngoma ona kana othiete oga Ngai-ini ni mwega muno andu mamenye ni aratuma maundu maria twaragia mamenye kana ni mama tondu rauga ni ndathiete tuhaga athuri andu twekaga o tutagirwo magongo na ngoma ndakoragwo handa futha ciothe tondu igua no njaga marutire ngua nganoke yani kurutithio wira mundu ati angawira gwo wigirire nguku haha uthiururuke uguo marothie mwakine na wenjago yani maundu moru na ndigota kumata maundu moru niguo no nake kwa Ngai akwiraga atiriri mwana wakwa uka oguo hana niguo na giko giaku we munogu niguo wio titikanetie merigo iria meritu niguo na Saimu athuri ni monete Ngai niguo ni no ndirakena niguo mission yakwa nirathie kinyanira Nairobi ya athuri gucenjerio miturire ni Ngai niguo ni ndirakenera Ngai heka mwanake ni muthuri na ekana kamwiri kanini uguo koguo ndungiciria ni mwanake ena ciana nene no amura ni kamwanake na ndirenda ukwira ati ndare mutumia arugamagia Leo koguo ni waciara agatigo ciana atiga akina andu anene na ko kamwiri ni kanini mwanake ucio ranjiraga atiriri niguo aposto ni ndire ndathie hakana hangona kiama ciama ndironeire gwaku Ngai na ni ndatua matu na ngwenda guthoma ku tondu aranjiraga aturite shaitani ndaretekera one 200 na iguru onago 200 gucoka nathi ciringi 200 no arambire raheo 500 twahoya nake okite Sunday akiona kiama we onaga tari milioni 5 500 tondu ndaretekerio level yo na ngiathogothanirie kanyumba no nginya karehia atu mena mathina Saimu atu mena mathina tuciukite hani tondu andu aria turi ku mama honu turenda mundu cio muturi kuraria maundu mori ndiatiganwo nake niguo no ithwe twi mission nawe Saimu ya riri ya guteithia mundu uyu urenda guteithika niguo tondu ngurutagwo ni Ngai atiriri Saimu kwe mundu mutongu njemanetie nake na ndari thayo na kwa makuaga riria ngomenda ati nona na kwa merimu yukaga riria ngomenda koguo ona ngigia mbeca nyingi Saimu na irathie thibitari ni ciaki kiria wa ni nyingi no ni ciaki ni cia ona ndungiona raha yacio ona ngiheo mbeca nyingi Saimu andu kometorori ni ciaki ningi kama cikare ati ndrona toro tondu na ngoma maroho eno ko mundu ranjiraga na andu ndimeraga atiriri Saimu munaona hata hii YouTube tunaangalia abohoe Ngai mbere ya kuhingurira video niguo ngukwira gitumi o riu wona wahingurira video wone Apostle Mary Gatemi uria wonire Ibrahimu
abo hoe Ngai omwire mundu ndirathikiriria ni wama bas nima tondu ona guthikiriria ni kurehaga mehia na ni kurehaga mathina mutumia umwe aranjiriria atiriri aturite athikiririe muhunjio mwe wa Nigeria okay akimuthikiriria kaigwa kihunjagia wega muno no muthenya umwe akimuria atiriri akienda kwaria nake niguo nake akimuria atiriri ni ukwenda ku receive no igwa ni ukwenda ku receive irathimo ici niguo akimwira sasa uko tayari kupokea akimwira leo ndiharirie leo kwamukira ate onire nyoka nene muno ona wenda nguhe namba yake mwarie nake ale ndiye kana ali Qatar kana ali kana ali Saudi nako okay ate onire nyoka nene muno ya silver ikiringa ruthingo-ini yaringa ruthingo ikimuingira yaingirire mwiri what kumagia hau nginya umuthe turaga bleedaga aratigire ku bleed twahoya nake ucio ru no roho ikirio thini wake nona ni roho wa kunywa thaka koguo ri andu aitu ndirenda kumuthomithia atiriri mahinda ma muico mathao 24 erauga ati nginya ihinda riu ringikaga kunyihanyihio gutire mundu no mugetimereria ona umwe kuingira kwa Ngai ndukaciria ona gukuhonokio Simon akokua wega ri ndukaciene kaundu kahuthu niguo rolo ni rugendo rwendaga mundu atue matua ukue Ngai ucio niguo na ne rugendo rwendaga uteithiririo ni roho mutheru wa Ngai tondu tangiteithio ni roho wa Ngai ona ithu turahunjia tani hakwa tondu ndakwaria horo wa mundu ungi ndigota kuhunjia nama no ungihota guteithio ni roho mutheru wa Ngai o muthenya uthiaga ugithondekagwo o muthenya uthiaga ugikuhagiriria Ngai o muthenya uthiaga Ngai agikurutaga njira ciake agikuonagia andu aku kumarithio ukumaroro he muthenya umwe ndiramakire muno ona niri ni Wednesday no ndathire ngihoya muno okay ngira mwathani mission yakwa ri na rikoro wagarurira andu miturire makumenye matige gwiciria ati he kindu ngoma ngikuhe gutire na ngikuru ni uhenetwe he kindu ngoma ngikuhe thiuri aria manathie kwa ngoma makwire ndari kindu giake niguo othiuri aria manathie kwa ngo makwire ndari kindu giake andu aria manathie ni guthina mathinaga niguo na andu aria manathie kwa ngoma uguikara wega o miaka minini ewe ngi ngoma ni agukugira muoyo waku na kindu kia ngoma wira wakio niki ni uthindaga kirabu unyuite ni stress niguo utaga magogona moru muno wikithagio maundu maingi muno na menoga na agenti ingi cia kuhuthirwo barabara ngiangania kuhuthirwo ku angenia kuguithia ngari na mirigo miritu muno lakini kwa Mungu Simon maundu macio niguo ugatindaga muturire mwega ni moke hurukira na thayo ugathie ringi kanitha-ini Sunday ukainuka mirigo ningi ohoretwo okondronaga customer ikambia guka ndirikano ni ndora ni uthite status yakwa ni ngororete ni wona uria mutumio mwandikite maundu mega hau niguo uguo niguo ndirathomithia andu wathie kwa Ngai thimu ni ya mundu wothe wi kuraihu mundu wothe wi kuraihu ni mwitikirie ucio muthie rugendo rwake ario kuraihu no mundu wi gukuhe Kenya ri uka nyumba-ini ya Ngai ukawoigwe uria mwathani arutaga wira niguo ukawoigwe mwathani uria arutaga wira akuhererie mirigo yo miritu akuhererie sarakasi akuohore kuu murwaraga ngwenda gukwahe kiama muthenya wa Wednesday Simon ri Tuesday ndahoyagira ibada ya Sunday Tuesday ya Wednesday okay na Ngai akinjira atiriri nirona mbere yaku niki urona okay na Ngai ni aheaga raini yo njega muno ya kuona cioneki live ngimwira ni ndirona mukuru munene muno mukuru
mukuru akenjanwo na mukuru uyu urona mukuru ucio ndakuringia mwena uria na arataku na ciana ciaku ri ni mekuringa hamwe na ari ukwenda maringe othe ni mekuringa hamwe nawe. Okay. Niese imo undu ucio ngĩũkua na njĩra nene mũno ngira mwathani ka twendete atia we ni wo twendete niguo na ni wo tũiguagĩra tha na to no tũiguagĩra tha na ni watũringia mukuru uyu ri ngimuria mukuru uyu ri hasani meaning yaguo niki akinjira kwi maundu Saimo mundu ekaga ona ari muhonoku ona utari muhonoku. Okay. Ukona ni waringa ringi bururi uria ukagia indo kana ukagia thayo kana ukagia makari kana ukagia mbeca kana ukagia mawira mega ugacoka ningi ukona wacokio na guko umire ukona indo ciaku ningi ni kuthirika irathiririke Jehova akinjira uhoro ucio ni wakinya mwisho niguo nini ndakenire muno ngigithie Wednesday no uhoro wa Ngai munene muno niguo ngira andu ni muramenya umuthi ndirabatara kwinogithia tondu turiaririkane riu umuthi ni wira wa gucokia ngatho niguo tondu Ngai andumite ndimwire atiriri nio ndirabatara gutinda nginogithia umuthi tondu umuthi turenda kuona maciaro moguo Jehova atwira tagithikiririe tugicoka gukinya Monday mutumia ndakwiraga wahinguriirwo mabururi ndakwiraga wautire gicunje gia 10 Jehova akinja ndimwandike ni mundu wa diaspora na wa Kenya. Okay. No na thite mabururi meri gukinya Monday yo ri ria kinyire office ni akirwo Monday ni agucoka Canada. Okay. Akiuria Ngai kawikaga ati akiuga ti theru chance ici ciariko niguo riu tutiguthiururuka atia tondu hinda ria guthiururuka ria gucokio na goku thutha guti we akiamba akiona ati ti theru Ngai ni ahingia kiugo giake tondu riu ni athie riu ni acokio ringi kuo koguo ni wira wa guthie na mbere ti gucoka na thutha mutumia ungirahurire thimu aranjira apostle githikiririe nie ndare na runi rwa 22 na ndariga gwatiriri nie nditera kanitha niguo na ndia gwikira ngari maguta athie kanitha to ni njigua ni kiriniki ona story ciake ni iyo ndingumikira ndagika ingi ndauma guku tondu ni mukenu no akiuga kuringana no njukite kiriniki no apostle mire ngathikiriria ri ni ndirabatara gutira niguo nie ndigute gutira tondu nyonete muthuri wakwa ndekaga undu na riu njukumu ciake ciothe ni acokereire koguo ri nie nguthie na nyinuke na roni ndiura Ngai akariha ni akaruriha apostle ngaigua ri akuga agikinya ngari ni kuingira ngari ni macokere na kuria maikaraga ri akorire kireirwo 22 ni muthuri uria tamuteithagia akiuria tiriri how comes Ngai amenyire ni 22 ndina fatana nacio ndenda gukuonia no riu twathomithirie tiriri ithuĩ Saimo ngoma niwe wikaga nona githomo kiu nikio gikuo wona mundu mutongo ucio ni ahoire ngoma bas githomo kiu nikio kiriki gikuo no riu ni ndenda kuruta andu atiriri wira witu ni gucemania nyumba-ini ya Ngai niguo twike ibada ibada yo twameka yarikia kuhiari ithie kwi Ngai na mutarariko mwega niguo ambiririe gucokia na ciama nona niguo neke ngwire Saimo he mutumia murari mutheni ndaria nake ndagike no ngiingira haha arari mutheni muno muno okay no cio ni njui muthenya umwe ni akagia courage okio haha mutheni muno no nguri yakwa muthenya wa mbere ona atari kindu nilimpenda sana tondu Saimo gutire kindu kiega ta mundu uri gukorwo uri ari niguo ari ni ndire kindu no nguri yakwa ni njega you are just real drafiki kana kikana wewe uguo niguo ri koguo we aragacia auga atiriri muthenya gwacwo kanitha ni njui muthenya umwe ri ona ni andu marutaga no ndiruta niguo Eshi nisho ciama ciake yani na mimi nampenda sana ngaigua ndimwendete muno koguo ni ndaiguaga atiriri mwathani mutumia ndari kindu no ni ngwenda
ngakorwo na woira rucio niguo omuthi ngwenda gukwira atiriri wiki ino enge ni agutwarithia ngari what ngari uguo Saimo mutumia ucio ararathimirwo nari mundu mutongu wetikia anjiraga athiite mabururi 21 agacoka agathina ngoma ndakoragwo hadabu we no areciria ni ari hadabu no ndari agugutheni uria mutongu oro no nginya ugie na cover na mundu uria gukuhe cover ugaikaraga we mundu mukathe mabururi 20 no cio na thaa ici ndarari kindu ararangira nginya kurarira aranjiraga thaa ici ati arorithie ciana ino ne firiji ena irio citigetio na hatirakoragwo kindu anjiraga ambirie kuona manyoka gwake kuu mugunda na ne guku Nairobi by the way brought guku Nairobi no agioka guthina ri ambirie kuona nyoka gwake kuingira nginya mufara no na kifike mufara kese ni huraga uguo kimufara ugaturika ukahundo ate waingira gwake no nginya uri huruka ambiriirie thina wake uguo akiambia kuthina uguo akiambia yani mambiriirie thina uguo na magithina ari na mieri yo tu ame mieri yo thaa ici turaria nawe thaa ici turaria nawe no kona ngari ino enyuire maguta make ngioka ndi muhote ni Ngai Saimo wenda mundu hotetwo ni Ngai niguo ni Apostle Mary tondu maundu maria Ngai ekite Saimo niguo tutingihota kumaria sova na kwa andu acio moka ha mundu ri mwaka ona mwaka ni munini niguo makirehaga ciama ciao muiretu wake nina kimwira atiriri to twathena ithuothe gutire wa guteithia uri ungiri gutire mundu ungeteithia niguo akira muiretu wake atiriri tondu gutire mundu rateithia uri ungiri wikanya mugakorwo na kanini no ko ni ngiri we mweri tondu ngiri we muiretu wake athukumaga ri amagaire gia kuria ena gwake ni werehwo cukuru maundu mothe muiretu wake no nyina akimura ni ndaiguithio ndomwe ni Ngai ambiririe kuona mundu ke gutumira link ya Apostle Mary gwa Saimo Kei wone mundu wetagwo Apostle Mary mutumagire gicunje gia 10 no kone igana riu rimwe tuone kane tukaume muiretu wake ambiririe gutuma ciringi 100 riu oguo turaria nawe ri ciana ciake iriheirwo school fees ya miaka 2 school fees ya miaka 2 oko mucio cio anjuririe atiriri ona anjirira ha ngari ni anjuririe atiriri Apostle nitake ndona Ngai to uyu niguo na Nairobi ni ndire kurita hungurite guothe ke ngumburire niguo no ni ndire ndona Ngai to uyu muiretu ucio arerirwo mwake mwanake aracoka arohore tondu njiraga andu atire Saimo nigetha mataukwo ni maundu ma tondu no maye gutaukwo niguo hindi wacemania na ndungata ya Ngai ri ukoragwo wega cubata gaka gatire nake no waingira kwa ndungata ya Ngai ri kambagiria gwikirwo mai kuma haria thi gagathie gagekagirwo gagekage uguo niguo mundu agiaga indo niguo tondu mutumia mundu mathomaga nake ari kuria America ri ndari amuhurira thimu miaka yothe no ihinda riri aramuhurire thimu aramweta githikiririe my friend moiretu aku ni arekirie cukuru arekia form 4 no akirekio guo maundu mothe ni ngukorwo nguteithĩtie na mbeca maundu mothe ciambie kuihurio marerekagia form 4 magiokaga ndenda gukuonia uria Ngai ekaga ungiagutaukwo ni uhoro wa Ngai tondu andu angi Saimo na tikwenda kwao ni kwagutaukwo ni uria Ngai arutaga wira thino cio niguo wina Kenyans matiui uria Ngai arutaga wira riu wetikitie we mugangathie kambu uguo sarakasi na ngake na hura inyaneki atia na gutemange na ngeke ageciria riu ni wira ni agutemange na akorwo i mutumia akome nawe faino ya mwisho view haria no muhaka moto shetani asindwe nigetha wira urekerere riu kai kweli riu na hendo hena mugikuyu hau guthii ona tio makiri ingi
Ngai nya tuiguire tha nyingi nikio na bururi witu we muthahu pio nikio na we muthahu tondu andu ni magire kwimenya niguo na undu ungi njikitie kumenya na Teresa imo mundu angikwathiete kwa mundu mugore ni wega agetigithukanagia na maundu macio niguo na gwitikira very true na kurumirira kiriniki na ni hare mutumia umwe ungenetie muno mukuru wokite kanitha Sunday iri ingi niguo na ndore muri diaspora Ngai amurathime tondu ona ni waingi muno maratuma andu acio ao niguo kanitha-ini na uciatumire mamu wao niguo na mamu wao ecire tondu ni ahonokire kure thite kwa mundu mugohoro ucio ni wathira ni kure ungihota kuhonoka ukoro we rungu-ini rwa roho mutheru kuu nikuo kuhonoka unajua kuhonoka to kuga mwathani agocwo ni kure kuhonoka kuria mundu aiguaga na ni mari ndi muhonoku niguo mutumia ucio kumbe na honoka ndehereirio sura kana ndehereirio rori ruraingirie kwa mundu mugore ndehereirio ni rwehagirio andu ndiui kana ni matiuyu uguo na kaundu kangi ndorire andu matoiri ni mundu uroka na maundu make atikanetie atiuka deliverance agoka akahoerwo rita riri bas agathie no tia gutindogioka kuona thina wakwa ndunathira ni acio ndugoke ngamuria wahoirwo ati ndahoirwo rita rimwe rita warahoirwo rita rimwe no thiete kwa muganga miaka 10 bas nginya wohetwo miaka 10 ona wohetwo kuma waciarwo we kairetu kwanyu wacha kukuja niguo ti utindogioka ndungiteithika ona he ungindero guo niguo aumite na guku kangari ndamwira oko wametua ne kiriniki ri niguo ndesawa niguo no oko gukarita rimwe ugerie Ngai ndugatindogioka ndungiteithika ona ndungioka no ko we wakuraihu wivangire tariu he ndro Mombasa mangenagia muno niguo evangagira mweri na nuthu kana iri rita rimwe agoka niguo mundu cio ari sawa very true mundu angitariu mutumia umaga makweni okaga wiki imwe agatiririe ringi akwa kurathimwo niki no nginya arathimwo na no nginya ohoke hari ungi maumaga na guko Njoro Nakuru na uko Njoro mokaga o mweri rita rimwe magoka Ruiru na magoka Thaya rita rimwe mundu cio ari sawa niguo hena ngia na Ikuru mangenagia muno suva muhoretwo ni Ngai muno muno tondu ki ndukire kugeria Ngai no we wa kugeria Ngai tia gutindogioka na apostle ni kwendo umenye uri kuhingura branch na Ikuru andu na Ikuru makwa maringi ni mwire ndungihota mwire saimo tona wamekaga atiriri ona ungimatigira pastor tariu Thaya ri utiuka gwa Sunday muno ta Wednesday niguo tondu wikuo riu mundu uyu ririkane ni umwe niguo neke marihe ngarama magokaga niguo nguga ni marihe ngarama niguo mundu rihite ngarama saimori ndahana mutarihite very true ona ngirora tariu for example ri ndina ndore mararwarite cancer mundu mwone mundu ndakwire rugano rwake muiretu wa sister yake ri akimurutira magongona maingi muno hata mimi nilishanga ndikota gukwira uria rutire magongona macio ni zaidi yoro na ningeciiririe niguo ndirenda gukwira cancer gutire na gutire mwiro ucio gutire kindu kirathoma cancer ni muhonu na thakame egecenjia madagitari magatigwo magegete gutire ki cancer na heno ngindiragerie gubambana nake Saimo niguo kumbe iguru rirari rihinge ndigeria maundu macio muno no tiga kwendaga Ngai hindi iria tu arwara ndire ngwira andu atia Saimo na wiyandikithagie iguru na maundu maku niguo na kaindo cia kuitukanage na indo cia Ngai niguo okay tondu no guke oru ucio ni ugakuhonokia ni tondu wa maundu maria waneka na hari undu ungi Saimo njiri andu tondu no ni maragithitangana ni ndiragicokeria Ngai ngatho tiga gwiciria tondu ni wahe ciana cia ndigwa indo na atumia ndigwa wiciria ati wira Ngai ni urutite mau ni tofauti very tofauti muno cio ni tofauti gicunje gia 10 ni watho niguo
na mihothi ya kwiyendera niguo mihothi ya kwiyendera ikwaragiriria kwi Ngai gicunje gia 10 no nginya thereme na no nginya gitirwo mau ni maandiko no ndugekage maundu macio tondu ni waigua ni warwa ndina ndwere nyonete sova makwite niguo ni tondu wa gwikaga maundu macio ihinda riria utangihingurirwo kwende hingaga vairo niguo akuhe ihinda akona no ithuro na hunjia ithu ni ithwa ruti muno okondu niguo otire mundu muruti ta muhunjia tondu muhunjia menye na connection cia kumenya akamenya ihinda riri ndirendwo kindu kinena nene ni ma ndirendwo kindu kiritu gikuhota kungitira ni undu wa bara na kuhaja kona saraka maundu maingi we niguo no ni gwenda gukwira atiriri tie guthikiriria miheho ya andu niguo rutaga magongona maku hindi ria yagiriire niguo ni nyonete maundu maria Ngai areka Saimori niguo na andu aria ruti ndimwire atiriri tondi kwenda kumuhitha umuthi kerereria kuruta niguo tondu nawe no kuruta kuu gwaku uria Ngai agwikiire na vevere Ngai akuheaga niguo ona maguta ndugatinde ukihenio maguta Saimo maguta ni moe kurutira wira andu aria manyitagira wira wa Ngai muno na sova Saimo no me tuhota guthama haria tukoragwo ni uragweteire ni uragwikara muno riu hau niguo mweri kana mieri iri tuguthama niguo tuthie haria super highway hau no riu no akuhereria super highway niguo nigetha mundu wothe ri auma ngari akamenya akona gibao niguo handu ha thimu thaa ciothe andu acio maroya thimu ni marona matehota guthoma kanitha wega niguo no riu ni tukuthama very soon riu turenda Ngai atuhe indo riu cia gwaka kanitha munene nene na muthaka niguo nigetha tuhote onoko tikuga tugurite hau ni gukombora ni turathi na mbere gucanga no turigura haitu niguo no so far so good riu njugi atirere Saimo niguo kuma turiganite haha ri Ngai wa apostle Miriga mito niguo ni ndimwitaga ri ndagete wiki icio ige tutigane nawe ha ndagete kuringa ciama akuhio 200 wiki icio igiri mundu ingi kuhe thimu yake message ire ru iri uratumirwo ni twaciona ni Ngai ekite ishara ni ishara ya kuga atiriri wiore hau na ni uragete gwa gutwara mbeca ri ukotwa kithie kanitha muthaka niguo ni hindi ya gwaka tutumire thimiti cia kwithano niguo tutumire ona emwe niguo tondu ni handu tukuruta wira munene muno Saimo tondu ni kure ici kuma kuria ni thi muno super highway ni wira iguru muno no nginya turi ici oria barabara haria yukite nigetha tuhote gwika atia ni wira tukuruta koguo uka nigetha andu mahonoka kuu ni uri heagwo igai ni Ngai niguo andu mohorwo kuu ni uri heagwo igai ni Ngai ni hindi ya gwaka ungenda gutugurithia mabati ungenda gutugurithia meshumare niguo uria na shuma nicio turenda nyingi muno shuma cia gwaka ni turaka shuma icio cia kuoya na nie ni njui Ngai nyauko ni wira muingi tondu cioro ni irendekana nyingi tondu ni turetikia mission ya kwambia guthie crusade niguo very soon ni undu wa guthie ni tondu mundu ucio komete ku mitaro-ini ri no ko ni ndungata ya Ngai nene muno niguo Saimo ndakwirire kwina andu ndina kanitha-ini mahuraga umaraya no anjirire andu a nguvu niguo na matire ma uhura ringi niguo umuthi ndina andu makoretwo na mundu akwira ni ndekiri undu moru undu ucio kinyigira depression mari ku Ngai ni aramathondekana ni tumaheaga tukamathondeka na irio na nguo niguo nigetha mundu ucio na iguna kwendwo nigetha igwe ni mwende koguo wira wo tungatiri ni wira mwarie muno niguo ni wira utatambulikanaga muno no ni wira muingi muno no tutirabatara gutambulikana thino ta kuria matuini wona Ngai akwenda ri macio mangi ni mekwire amen koguo rukwa rugendo rwega muno na Ngai na Ngai akoretwo agika magegania Ngai ahonetie maundu tangiciria Saimo Ngai ohorete ndutangiciria ta we urie mundu matwina muthuru wake ta miaka 3 matieranagiria mandikanagira ka message uguo makaigirira hau
Haya, tumarua. Eni. Hau ni haritu. Oguo. Mutumia akamwira mutire cia sapa. Na no nda ukigura tondu ni angathetie. Ragi akamwira ndikugura. Eni. Hau ni gwati apostle. Ukashuka wakora family yo Ngai ni amenyithania ringi. For 3 years. Mawira mangi utire ni mathaka Simon. Niguo. Maundu maingi na mega. Kwina andu gwiraga kwina andu ona yani meno tungata wa ngoma yani rauga ni utungata no ni daimono ukona mundu cia gacenjo na getikira ni madirari na thina agathondekwo ni Ngai andu makahona depression andu makahona shukari yani Ngai ekite maundu no ne gucokia ngatho muno ni tondu wa andu aria mokite na magakirireria tondu acio nio matumaga twarie mawira maya tondu mundu wa gukari thafari ni athiete tutiramenya rugano rwake na ni ruriku tungiaria tondu no konya ringeirwo cia mare ona ndiracoka twire ni aringe koguo we uroka nyumba-ini ya Ngai no gatuika mwega no gatuika mundu wa kuohorwo ni Ngai no kohoreka we urarathimwo we unyitireire wira wa Ngai we urathie na mbere gutunyitirira we urathie na mbere na we kuraihu gutunyitirira ni tucoketie ngatho na tukauga ni wega we utwikite aratakwa na by the way twe na ministry kuri America ya Army of Christ no ko ndira mbiriria he anake marathire ku kanitha aria mubatha yu riu makenete muno marauga sisi tuko 3 mari ni atatu riu Army of Christ kuri USA ngakimera very soon ndego kiambiriria yo niguo nejwe mwaka uyu ngi niguo ndiraigwa mwathani ni akundwara ni munyitete ogeni muno no ndikirire ihinda riri no ni ndiramenya mwaka uyu ngikigongona wona kihanda na kirugame wega na kikorwo gikigongona githaka ni ndiramenya Ngai ni akunjohora koguo ngwenda kuga atiriri maundu macio mothe twari uhoro wa mori twarie nigetha wamba umenye wira uria Ngai araruta no tige gwiciragia ni ngoma urutaga wira koguo Ngai ni mwihokeku na ni mwega koguo no tuthie sai mohoro wa Ibrahimu kana apostle eni na he undu utana gweta ha apostle ucio ndu wakwa jako ndu no kia Ngai arakuringeire ndu no kia mani ndakigure ni kia matora fatara kukuraha ni kia makenene muno na shaitani akiri muhote niguo tondu ngwiciria twari abangire muthenya wa Wednesday ore tuthiete twakinya keno ndambete ngatwikira muno rucini muno na ngaigua hari nondu na ne twakirire mwathani twehererie mogwati niguo na twathie barabara kiundu kiu gigithira twakinya keno ri ngaigua tukiona mundu ehumbite wega muno we hubete wega muno ena kala ya muhunjia na ena thuti njega muno niguo na ni mutheru muno na ndakora ndera kanitha-ini ni nganagia andu muno kanitha-ini atiriri tigaga gukua mundu tondu ni mwamenya na muthenya umwe ni na inde makanagia no muthenya ucio ndiare na wa ukinje wewe korire mutego-ini wewe ona kara ni kara njiraga andu kanitha-ini kwa maundu maingi muno kwa mundu kaga toni koni mani oka gukombaga andu mbeca niguo kanitha-ini ni wega kwirora na kwa mundu okaga no muhe lift wigue ngari yaku ni irwo koguo ni wega guikaraga we mundu urerora niguo riu nie muthenya ucio ni njiraga andu nguo ngakimatariria no muthenya ucio ri nie ndiura gwathire niguo ni ndarugami tukirugamio muno ni mundu tuonaga ni muhunjia agiturugamio gwe tugiciria mundu uyu ri na ne twakirire handu hanene muno ta kilomita ngeciria kumucokera haya tondu no ararugamia no areka uguo ngiuga Ngai ndanakorwo ngithie maguru niguo nie ngwiciria niguo oi mwathani tondu ndanathie maguru ngahoya lift ri nike njokere mundu uriku niguo ucio ndigeka ringi undu
twakinyi twamcoka thwe twamukuari ni aririe ndeto ciare nyingi muno no kumbe ndiamenyaga no matuhu ararie kana niki maundu maingi yani he mundu anjirire ni akuhe ngari ona ni ngumuhoera ucio ni Ngai ngiarugamirie hau kando ndimwire riu nona kumania na thaici kanyaga chini negucoka nganyangithie chini no ne thutha-ini ucio wathie matuhu macio uria riu gutuhoera kumuhoera inyui eni na riu ndio ramwira wiu acha ndiramwira no ne ndamuririe atiriri na ngwicire mundu waguo ni kuhoerwo ri niwe tondu we niwo we maguru ni ndikuite akiuga yehio na he mundu ngindirahoete lift akinjira ni akugurira gakari kanini akaheo lift akero ni akugurirwo ngari maheni riu hau no twambirie guconnect tukuire niguo hindi tole twa yani ri matuhuhu no riu mundu ra wanguite ri ni arakari wekerega kwa ndo muthuri uyu njoe wa ukue yani kiuga ne agucirie herio ewe agucirie tene no ni ndiracokia ri nyanga ni ite ndiracano ringi nayo rahuro wathie banda ndamuroraga riu karigwa tere kayo we atararia no ni arakarire akoria tere ni uyu thutha haha we dereva no kama we ndona ni atwarithia ngari ni kwa we ndona ni atwarithia ngari tutie utindoke he horo tondu ni atwarithia ke ngari no kumbi ni amenyire tondu apostle aringirwo ni tha niguo ha tutinakuwa mundu mwe ha hena thina no riu akirigwo agwika akunjira atia no riri Ngai nyendete muno o tukite twakira na hau maragwa ri ngeigwa o rimwe ndaigwa roho angianjira mundu ucio umuige o hau o rimwe tondu already he kanyamu ndariaga ka tukiripsi twiho okay ndamunengera ri ngicokanie kurumari ni ndaiguire tita ukigwa nitahe ki munungo ndiraigua he kaundu ndiraigua kigua hari tondu wa munengera ogwa rume mucokerie kigua no nie kwa bahati njega ri ni tunyamu twakwa ndarutirie ogwo ngituikia nanja he kumbe ni already ni huhereirio dawa ni ndiragerie gwiciria ni kanyamu gaka ahuhereirie ni getha njuke huhie kane ate tondu riu ari thutha tutiramurora okay nekagwira mura mundu ungimuona no ndereba tondu ni akumurorera kireini na nekiamwetaga maita maingi tondu on nigetha o amute line ndaka tondu cigene amurora okay no we ni amuroraga tondu ni ambereirie gwiciria uyu ti mundu mwega no riu kwanza angikorwo ikarite thutha waku ndungimuona wega uri ni ndingimuona ona ndiamuonaga no neke ngwire ni ndambirie o kucunga ni kicunga ni riu already ndamwira riu ngeigwa orore mwere muroho wangeigwa tumuige thi kendeciria hatukumuiga hega twina security ona ithui twathire ore motoke mutwathie handu muhe mukawora kuona hau tukirugamia gate ine ya oguo tukiuga basi hau ni hega akerekia koigwo there wate arenda gutuho ngari ino ndungeiga haha ono kono kuma ndirauma ni muraiga thi mu ngiandwara riri no na haha thutha ta cokia ngari yo thutha onjige haria ngari yo arauga haria kuigwo na kere ndereva akimwira we ndauga ume ukanyange chini ndauga ume akiuga ndauga atiriri cokia hatho tuhoe haria tu na mekogiana tondu arenda cokie ki thutha tona ine ndamuhingicire tone ndamenyire plan yari haria turenda guthie ko tumuige ri niho twabangeirwo muthimu anurirwo ho kai koguo leu ndamwirire he mundu turona ha nikiugo gia Ibrahimu kia ugi okay he mundu turona
akiuga mukijite murathi na guku mbere Murang'a ni arehire thina murathi Murang'a kana muoka kana ndimweterere tukimwona tonto guikara ni muturaria nake tucoke tuthina ku Murang'a ri he mundu ndata kuma niguo no ni aume tondu uyu ni agucoka ume ngari nake arakarite riu nigetha riu amwire akiume anoni akicokiria akiuma niguo ndenda gukura atirire Saimo ndagika igire kumbe ni niheirwo ni nihuhiriirio ndawa already ni ndiari kuo ni ndacungite Ngai ni ngicunga na ngithie ni ndeiguagira o haria hakuhi kiria-ini we riu kwa bahati riu uyu riu we ambirie riu agicuka ngari akira mwathani riu tondu we ni thikirire keigua ni ndi sawa koguo kanyamu gakwe wanengerio na thutha arome clips ri niko ahuhireirio na ngwiciria plan yari atiriri ni ndahuhiririo ndawa ri ni akuhota kuhanda uyu riu ni ihenya ndereba no tuonire ki kara niwe tugucire turugameirie muhu neke ngwire na kanua maguta ate maguta twahunjiirio neke ngwire ni koza mundu re aposto mundu re ita muhu ni ndatunya na muhunjia 500 haya hindi nyo uria wondu onaga kari online uguo ngamuhurira haya kamba ka kiugo na araria ta pastor nena Ivasa kinjira riu tukirikia ndumira 500 nie ni ngwire he Nairobi ngwire ngari ngimenya no ndukata ya Ngai ndenge dunya no na kumuhurira irumiria ndarumirwo uguo ri ndu makwenda makorwo me very keen muno na ndakwira ndu wothe kani kiurona niguo twiria ria keri kana ni muhunjia kana no kana niki kana yani mundu wothe nigetha muthie rugendo Saimo ri kana ona nigetha ngunengere ciringi cia kuona 200 ngukombere ri nike twambe tuikange tumenyane niguo nyingi ahunjia mamatire kihere riu apostle ni uthia gocemanitie na mundu athio kambia kumuhunjiria no ni andu manjue kanitha-ini ngiaria no na YouTube no matinjui ni utaeke menya ndiu ati na guku ni uthire bara riu nie ni muwe ni njitagwo apostle miri Ngai arauga kwanja kile gatuthekagia ri riu ithuĩ aturora ri nake no urabatara kuhoera ungi katari we uyu urahoya lifti Ngai hau ni Ngai wa muhonokirie twahonokirio ni Ngai no ni ndatwikirire nigucoka ndeiguire kiria-ini no mwirire kumbe ikatawa kau ngwiciria ndu mwe ti kahuthu tondu ndiari na hinya niguo ndaikarire muno ingikayeka ati ndiga ndanyuagire tumaria ndanyua turia we ndathie kuria ndambire kuhuruka tondu ndarikanaga ndumĩrĩria Ngai ndahetwo nene muno niguo ngikira andu pastor ikiruta wira ndakambĩrĩirie ministry thaa 7 na kuota dia ndare very weak niguo ona ndioe mwere maguru ni mekuhota kurugama no ore mwe ndathie kigongona-ini ri ndaiguire Jehova njikira maguru hinya ngigwa ndagia na hinya no ngimenya Jehova ni undu ngiagitira munene niguo ndakunyire gutu no ni ndamenyire he undu ngi munene Ngai ahithire niguo tondu barabara-ini na ndiwe niki Jehova aranjokerera uguo ona kanitha naku tiga gwitikia ona arata-ini tiga gwitikira kuingira na mundu igana kwa igana abo mumenya menye nginya guku social media-ini nginya kata kile kwa matunyetwo kuhenio view social media ndirakurire muthuri ungiariraga maithori akanjira na ida muragia tire na ndirikana mundu no ahenio ai ngamuria atia mutumia wa Facebook au ukamwakira nginya nyumba akarogamia kwao nyumba athuria nganao ni mahenagio muno ni Ngai ona atumia natumia ona nui ni kuria taru ni kuria andu mokaga guku gucia ngano ciao mundu ena target ya target na tondu ni aheana namba na ni twatigana nake bas
riu we nawe wi hau gakimuhurira thimu tondu wona mundu murungaru haha one bas eni ringi akaingira box no ni maingirite muno niguo no ti wega kuhenagio ro uguo very true kuhenia atiriri no wingire box-ini ona ini ndaingirire hindi tondu na muhunje muthaka muno ndamukua na nie ndikuaga wacoka na nie ngari yako na ndikuaga andu niguo tondu na ndiagireirwo tondu ndiaria na Ngai mundu ni arerigwo no igwa ndona mwenzangu niguo mwenzangu wina kala afu mundu ciare mutheru niguo na kanua maguta ndungiaciririe no kumbe ni mivango na andu mavangaga atia no ni ngugoca Ngai oko hi nurakinjigua na niwe wabangite kwina ngi no marabangite makahenagia andu o ni Apostle Mary na ndina namba yakwa ingi tukoragwo na ciana cia ndigwa ngana ko tuikageria imbeca haha na riu we ikara na uge tondu aikondu no aretwa riakwa ati ni Mary Mumbi Gatemire ungigicoka uge mbeca uikirie kundu kungiku ni mekaga uguo ni mikora ona he mikora yari ho yaho nda host mundu guku ri ikamuhurira thimu ikamwira atiriri ithui tutumitwo ni Simon K na tumu tuchunguze rugano ru rwaku tumenye kana rwa ma haya na korwo ni rwa maheni umenyere we ni ukuohwo niguo tunini uhoro ucio ri we tunengere ngiri 20 kana ngiri 10 tuitwire Simon rugano ru ni rwa ma yes mekaga uguo ndakihuriro ni andu tatatu haya makinjurie Simon kora akindumira andu mani chungu ngimuria andu ariku ni andu akwa ngiri nao ni mekaga uguo rauga ri ni ndiramenya ni kuri mikora kwina mingi hi angi marekete atiriri no mutumia ucio ni ahotire kurugamia mbeca ciake makoya namba yakwa 0724 uria koragwo ihana magacenjia namba iyo magacoka makama direct Equity no Equity ni acokire kirugamia horo ucio riu makera andu ino niyo namba ya Apostle Mary no riu uratuma fegi mbeca no ne mekora bado riu koguo uhoro wo korari wi handu hothe na ndiri hindi iriaga rugendo-ini ruru wa social media gutiri hindi kuriaga maundu macio we mwenyewe ni wo guikara ukamenya atiriri wikare wi mundu mugi no kamenya retwa ria mundu okore tina pia thiini wa M-Pesa yaku ri tariu riakwa wona Apostle Mary Gatemi ukamenya hena Apostle Mary Mumbi Gatemi nyingi tariu Apostle ri gutinio hanini ri riu we fifi no uhurire mundu umwire agutumire mbeca aca pana ona kuhurira ndumira mbeca ri ona ndire ndahurira ona aratakwo ri ndona mahinda de mahihinyagira akamenya Apostle ni akunjethaga riu okakahurira tondu ndikire na nie ngwira tariu ko ni kwenda kuhenia andu Simon ingiatongire na buthe no hari kindu kimwe ndamenyire utungata wakwa ni very special ukira maundu mothe kire urenda kuruta ukuhe Ngai na kwenda no ti kwirwo ni Apostle Mary aca uguo mundu akuhurira thimu ati akwira ni Apostle ndirenda Apostle ndangikuhurira thimu ati akuhurira mbeca na ndinge kuhoya nie mbeca na ingienda kwandika ko ni harambiri ni kindu kironeka na ni ukuona maundu mothe menye iyo ni kandi ya harambe not your dog na ni anagirirwo nginya haha na riu ndauga ni turenda gwaka kanitha ni turenda kuucenjia riu ni ndera mundu wothe not tondu wo ndungi koguo Ngai agikoretwo na rugendo rwega na ari mwihokeku na agatuteithiriria tukathii na rugendo rwega na hau tukinyite ni Ebenezer na ni turetekio na kuria turathii ri hamwe na ithui tuohore andu na ithui tuohorwo na ithui turathimwo ni Ngai riu no tuthii horo wa Ibrahim kana no tuingire hau riu Apostle ndirakiona turi na ndagika cigana ni tumahutirie kana kiri tumahe wothe mahuterio kanini bas no ngwendaga uhutie kiugo na tuhute ni tondu he hindi wahutirie kiugo hana gikirathima andu muno ona riu ni mekurathimwo ona kuhunjia twagenda kuhunjia Simon Fio kuhunjia turugamite ti guikara thi ukauga haleluya na niho ndamera atiriri turiukaga riu live tugeka no maundu tunini ndona no maundu tutigite guku tohota kumania maundu tuu ri tukamahunjagiria live kahona kana tukamahoya by the way angena matithia kanitha ona angi maranjirire ate hospital ingi wanjira atiriri riu ni kanitha iri kundirathi niguo
arakwenda kanitha ĩrĩa arathiĩ mũhunjĩtwo ahunjie ndagĩka 20 ndagakerie hau. Okay. Nĩ watho 20 tu. Athia na kuo roho wa Ngai akũruta wĩra thaa cigana, koguo nake tũrute wĩra na roho wa Ngai nĩguo nĩ tũkuona Ngai hau hakũhunjia rĩ hena bata mũno nĩgetha mũndũ tũkamwaragĩria direct na akohoragwo direct nĩ marĩ ohoragwo direct. Rĩu koguo nĩke tũhutie ũhoro wa ngwĩciria andũ nĩ mamenyetwo atigĩire harĩa jini yokĩte no kĩingĩra rungu rũrĩrĩ na ngĩingĩra rungu rũrĩrĩ na ndiakwĩrire atĩrĩrĩ Saimo hau rungu rũrĩrĩ niho ndambĩrĩirie gũthioma niĩ ndioĩ thiomi nĩkĩ niĩ thiomi ciakwa ciokĩire hau koguo bata wa thiomi nĩ maũndũ macio nĩ thiomi ngoma ndangĩigua no we nĩ ũrarĩria Ngai direct niĩ ndamenyire gũthioma hau ndioĩ gũthioma na andũ nĩ macokire rĩu nĩndakwĩrire magĩgĩtua mũrango nĩgetha mamenye nĩkĩ kĩratũma thaburi gũcure thaburi nĩ ĩcurire na thaburi nĩ ĩcurire koguo nĩ mokire magĩkĩhoria thitobu na nĩ ndaikarire mũno we itekwaria tondũ ti kaũndũ gakĩrĩ kahũthũ na mataingĩrĩte rĩ nĩ hĩndĩ ndaririkana mataingĩrĩte nĩguo niho rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩimba na ndiũĩ kana nĩingĩcokera hanini nĩgetha andũ tũcokere hanini nĩguo andũ manyite ndahota kwaria na mũndũ ũngĩ ndonete nyamũ ĩno no nĩ ngũpin link yo hau nĩguo andũ mamĩrore no tũcokere hanini hau tũcokere hanini nĩguo rĩu nĩho kajini karĩa karĩkia kũnjĩra rĩu nĩ ngũingĩra wewe mumbi kali na githweli na kwambia utaingia jehanamu na sio kesho ni saa hii na lazima utakufa hautatusumbua tunafanya kazi yetu na wewe unakuja unaharibu niguo koguo ni wega kuririkanaga atiriri ndungata cia Ngai wĩra irutaga rĩ ni hathara kũrĩ wĩra wa ngoma na nikio andũ akwa ngoma nĩ mahũraga ndungata cia Ngai mũno ona maũndũ ma maingĩ wonaga Saimo social media tondũ ngĩnjĩra atĩrĩrĩ harĩ andũ 10,000 ahunjia rĩega rĩ harĩ andũ 10,000 rĩ gũkona ahunjia 100 matarĩega rĩ ũhoro ũcio no ũtambaga ta mwaki wa kĩrĩa ũgatamba wa nyeki no nĩ tondu rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mendete mũno gũthũkĩrĩria hunjia nĩguo mũno tondu nĩ moe the power ya mahoya na hunjia tarĩu thamaki ũracagũra naguo rita rĩu rĩngĩ rĩ ngwĩciria hunjia nĩ mapũrĩire pati nene na mahoya nĩguo tondu Kenya yendagwo ĩkorwo ĩgĩitwo thakame ti kuga no kwega kũrĩ no tũrabatara gũthiĩ na mbere kũhoya nĩguo no nĩ harĩ wĩra warutĩkire nĩguo neo nĩ ishara ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ena ũhoti nĩguo Saimo wa gũcenjia rũgano rwake no ũndũ wa hinya wa mahoya na ũndũ wa hinya wa mahoya mũndũ wothe tondũ rĩu niĩ ta niĩ rĩ kũngĩathirwo itũra rĩa gwitũ rĩ kũrio Ngai auge atĩrĩrĩ harĩ nĩ kũranĩrĩrwo nĩ kũrorio itũra rĩrĩ nũngĩenda atuĩke apostle Saimo niĩ ndingĩonekire ona ndũngĩendire hihi ndingĩendire na ndingĩendirwo tondũ gwitũ kwarĩ thĩna ũrĩa mũru nona koguo rĩ rĩngĩ kũngĩacagũrirwo andũ arĩa moĩkaine na maũndũ hihi matiganĩte nĩguo na nĩkĩo ĩtũmaga wone nyendete Ngai ũyũ Saimo tondũ Ngai ũyũ ũngĩmenya thiri ciake rĩ ndũrabatara kuga atĩ ndũrĩ mbeca ndũrabatara kuga atĩ ndũrĩ mwende apana wona amba kwenda ucoke wĩyende ucoke ukorwo wĩ mũndũ ũretha Ngai ũrĩa kwagĩrĩire mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndĩrakumbũrĩra ũguo na ngũrathĩre ngwĩre ũguo mũthikĩrĩria nĩ ũgũcenjia rũgano rwakwanyu nĩ ũgũcenjia rũgano rwaku nĩ ũgũcenjia ũrĩa andũ makũĩ nĩkĩ maikaraga na mbica ĩyo no mbica ĩngĩ we nĩ warutire mbica ĩngĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Saimo one nĩ nyendete Ngai tondu Ngai ekaga atĩrĩrĩ Saimo
gatagate kandu aria maguthoire muno ri na niguo rombora nguinagirwo ni roho wa Ngai rucini ri anjaragira metha o haria ndi o hau uthio-ini wa thu ciakwa ciothe ati anjaragira metha gatagate-ini ga thu ciakwa ciothe niguo riu tatara atiriri kairitu gaka gatari kiene kararimia kahua ri niguo gaka riu ri Gayonire kaeju garekera matari masado the best issue ile ndekagira ri ni masado maria mau magaigana kana no mari maho mau magaigana no gitumigia nyendete Ngai uyu Simon niguo ndateagira andu mauthi very true tondu riu ni oniria atiriri kairitu gaka ri ngoro-ini yako noho ingeiganira ndikonie Iburahĩmu life niguo nona niguo na nima ona ndoni Iburahĩmu ri ndigana na kwanirira njire ndondire Iburahĩmu ndakirire no horo ucio Ngai akenjira nginya ihinda riria riagiriire ria kinya niguo karia na ngwiciria nirio riri niguo ningekira ngiona riu itha kura riu nyumba theine ri thutha wa mjini ria enjaga ri riu ni onire ndinakwa ni nyingiririo riri koguo ithe ndikikingiririe guoya biu ni ndathiomire newe kiandirira ro rimwe ikiuga na kwambia wewe lazima utakufa gwiciria ni monaga na ngompeaga undu uyu na hindi ingi ndari thika nasi ndathiaga theater guthinjwo kairitu wakwa ndotwarirwo kirima-ini Simon irima ndigikwira ni uguthie mita hihi cigana kana ni na kutondu ni kundu kunene na thi nyonaga na mundu wainete uhoro wa irima ria giturire onete kiuta kiu nie ndonire ni irima na kuria thi irima yani ni kundu uguthie irima riu ndionete maita macio meri ria benda rionire hindu ndari kuria theater the kanasi niguo tondu hindi yo naguo shaitani ni avangite uria ngukua ndikana kinye haha njitagwo Apostle Mary niguo ndavangirwo hindi yo muno no ne ngwenda gukwira ni ndonirio kundu kuu atiriri ati shaitani marohori maikara kundu kuingi muno andu nuga shaitani ni akoragwo iria-ini ni akoragwo na guku njira ya guthie Ngong'u na hau uguo ona handu hau ni hau na hatithagwo ni hoikaine no iguaga ringi ni aka na kuniona gwanga gucemanagio ku kwe maundu maingi muno niguo na ti uhoro wa maheni maundu macio mothe mari kuo tondu shaitani erirwo oka thino turi niguo no riu ni ndonire maroho na shaitani arigiceirio ni maroho macio maingi muno makiruta igongona ria Apostle hindu ndiari Apostle ndari Apostle mutarajiwa ndetagwo Dada Mary no ngiheo kana kau ri ngioka kugonio ria mundu agonagio ri hindu ti ndawa mundu athecagwo nigetha hindu mundu agonagio biu ta riu thiko magonagio hanini riu hindu ndagonetio mwiri wothe hindu gurugo kwagonagio ngigwa kwera no atiriri shaitani akiuga atiriri riu chance iria mwenayo neno ya mwisho niguo amurishaga agent yake chance iria mwenayo neno tondu mware muonewe haha ni agathie kuhonokia andu na niguo ndireka umuthi niguo koguo maundu mothe makoragwo mari mavange ni Ngai na shaitani nake ni avangaga make koguo kuri aregani na kuri etikiri ni kawaida ni kigithie ngikeingira theater na nenyonire kuria no ngithinjwo kana gakari roho wakwa ni wathire o kuria shaitani ari na ngitwarwo ngionie uria marerana makiranaga atiriri ni muona
mwaga gutuma thaici akue muhingicithanie madagitari maria maramuthinja okay gutire hindi ngi mukamukinyira Saimu nona hindi mundu ari murwaru muhoere muno niguo hindi mundu e murwaru na handu ha gweterera kurwara ri kava guthie kwetha Ngai ndukarwarage nima gucia niguo nduria mwega muno tondu hindi mundu ari weak hindi yo niguo uguthagwo ni Ngai muno haraka niguo na andora wonaga magicambia mundu Saimo mageragia guikia daimono yo ya utwike weak okay mundu wana thiini age hinya ni muramwone Saimo kiyara rehete rugano rutari rwama nigetha utige gwikira ero rwama naruo ugite atia ona riu we rutari rwama wamenya na kiti rwama we nona niguo nona riu ukaikara we mundu muge niguo tondu thinu erenda ndugi na gutingihoteka Biblia yugi ati andu ciana cia utheri ciana cia nduma ni njuge gukira ciana cia utheri no nginya tucenjie rugano ru rwandikitwo riu ciana cia utheri twike ni cio njugi gukira ciana cia nduma gukira ciana cia nduma niguo nona tondu mwana mo wa nduma ri Yango for example tugete saluni kana handu hena iruga to ni ku daimono ciukaga muno handu hena ndu daimono wacemanio handu hena iruga ri kana handu mwakira umwe eri atatu riguo Biblia yugaga ati haria hena umwe eri atatu ri ni ndi Jehova Ngai ni njuka ni ngoragwo no the same akoragwo riria hari na umwe eri atatu hindi onake Saitani no akoragwo ho ndukae kweheria uguo hindi yo Saimo wona andu makira eri atatu hatari na Ngai ri niki gikoragwo ho ni Saitani hau ni ho wiguaga atiriri kanitha icio raciona atia ni cingihire muno ndaigua na hemu njogi raumirire makambia karugano mwe Saitani ari kusimure ahotaga kuingira thiini wake niguo kiu ni githomo ndi guthomithia kinene muno iyo ni training ithiete niguo nona hari mundu mwe ahotire ku access niguo nona aingira thiini wake aingira meciria ni mamba kunyita meciria manyita meciria mundu cia karia ndare igwira thakinya ni ngari ni akaria hindi rari coka mundu no mauga tiriri Ngai tane cionokira kai njaririe maundu maingi atia hindi o Saimo niguo miranaga atiriri guka witu ri ari wa dini fulani ni ndigicenjia dini fulani tibi araria niguo tibe hekire githiini wake ni meciria manyitirwo araria ni anyitirwo migwate na okoro kuri kindu Kenyans marabatara kumenya na andu othe marabatara kumenya Saimo ri ni kwamba kurora mundu waku wana thiini kana esawa niguo ucio tari sawa we nduri sawa niguo tondu koraga handu he njuko ukaingira thiini ndukumenyaga niki kirauga ukauga etithero oneno ari na guku Mombatha onengirari nako no wekira andu othe tungateri kiondo kimwe uguo gatagate kaya waru mari hena andu mena Ngai maguta magagukirira makambia kwiruira mume menyewe ni roho wa Ngai uragukania niguo ukona mundu tararwaraga akambia kurwara niguo ukarigwo ambia kurwara niki ni kuria aririe cugwa tambete gucunga niguo uguo niguo ndonire maroho marutaga wira ati maigagira thiini wa madagitari okay hindu no marakurutira wira na ndanona uguo tete tige ndo njui ndanona nginya mundu uguo nie uguo tuikarete uguo ngona agithondeka mundu ngerwo ni Mwathani he kindu ahingicania nona drama uguo no guthecha cindano ithe hati na ndagitari na hena nacio andikagira maundu murwaru uyu ri umuhe cindano eno niguo no muhe cindano eno na thaa cio ingethecwo cindano eno kore manyitagwo migwate akahingicania mwino yothe ageka uria tanerwo
mara ukaigua ni atigire kahiũ nda bas agĩka operation ici ikoragwo cirĩ attack niguo nona nĩ kuga mũrwaru ũyũ rĩ arĩ o gwake mũciĩ o ti mũrimũ wa kawaida niguo harĩ na ũndũ ũngĩ ũrendwo atĩa tondũ niĩ mwati kũrĩa mũingĩagwo nĩ kũremwo kũheo mwana no shaitani endaga andware thieta ngakuĩre na gĩatha agent yake na nĩ ndamonaga makĩaria roho wakwa nĩ wamonaga makĩrana kĩndũ kũrĩ mũngĩmũremwo nĩ kũmũnyitĩra haha mũtikamũnyita rĩngĩ koguo marathwo moke na full force moke maingĩre hakiri-inĩ ciao mahĩngĩcithanie aya marathĩnja masanjioni mahĩngĩcithanie meciria mao nĩgetha meke ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ mahĩngĩcithanie nginya thaa thaa irio kona ũrĩa nĩko ine ũkona ũyũ ũrathĩnja na amakirio Ngai nĩ gũthira irathira thaa oi akainaina tondũ thaa nĩ gũthira ndarĩkĩtie kĩndũ niguo akariganĩrwo ona no cithire na honokie muoyo niguo nĩwanyita maũndũ maya koguo thĩno tũratũra rĩ ndũkae gwĩciria nĩ hũthũ ngwenda kũmĩkua niguo nĩ nditũ ta rĩu mũndũ angĩtuĩka celeb rĩ nĩkĩ ĩtũmaga andũ othe maitho mamũkũrĩirio maitho ta rĩu he celeb ũmwe roho wake ũkoretwo kĩngia mũno ona ũtukũ wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũrangia mũno nĩngũkwĩra no twauma kamera-inĩ niguo akĩrĩrĩra ayani ananiriria akanjĩra niĩ nĩ ndehĩngĩcire niĩ ndiendaga ũũ niĩ nĩ ndehĩngĩcire na ndambia kwĩra Mwathani ithuĩ tu ũngĩhota gũthondeka maũndũ maya ũmũthondekere mũtũrĩre ũyũ rĩngĩ niguo tondũ ndikuna kĩrĩa Simon wĩna thĩna thaa ici Ngai akũrathimia gũtware harĩa igũrũ ũcoke ũtuĩke ndũrakenera kĩu waheo nĩ Ngai niguo tondũ watuĩka celeb no ndũrakenerera kĩu heirwo nĩkĩ nĩ Ngai tondũ shaitani ndakwĩra ti gũkoma we akomire we nĩ wokomete na waiganĩra nĩ indo no we ndanako nĩ arenda rĩu ũrĩa cigũkũgia nĩ arenda ũrĩa igũkũgia koguo ona rĩrĩa ũtũĩkaine rĩ na rĩrĩa wamenyekana rĩ thaa ciothe ikaraga mahoya-inĩ niguo nona thaa ciothe ikaraga mahoya-inĩ tondũ kũrĩ andũ matarakomio nĩ shaitani magĩetha nĩ atĩa rĩu mangĩka magũcokie thĩ very true nona nĩ atĩa mangĩka igweta rĩu wĩnarĩo rĩkire na kũrĩ andũ manakirio biũ nona nginya ciaca icio ũrona ukimenya niko wamba ukahoya Ngai ukamenya ni president ũrĩkũ kũingĩra nigetha hote guthi kumwikira campaign so no kire ni campaign nacio cigũkiria hĩndĩ ĩrĩa koinagwo na kaseti rĩ njigua wathia ukagũrwo radio ĩgekĩrwo mahiga rwĩmbo rwaku rũkagĩkĩrwo hau ndũrakinire radio ĩgekĩrwo volume yothe ĩgathiĩ ĩgathikwo nona harĩa mahiga mau magathirĩra wakirĩra hau ndũrĩ hĩndĩ ũkaiguĩka tene na tene ati mathira ũguo nĩ ũguo andũ nĩ makiragio ũguo wau nĩ makiragio nĩ caimũkire gĩgũtũma mũndũ atũre rĩ nĩguo mũthikĩrĩria tuma ndogo na Ngai amen tuma ndogo na Ngai nĩguo tondũ wona watuma ndogo na Ngai niĩ nderirwo Simon tathikĩrĩria niĩ ti ndirauga ũhoro wa kũrota tondũ rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkwandĩka ũkwĩciria ndirauga kũrota nĩ ndonirio nĩ Ngai ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ ndirikana ndagĩtarĩ tondũ etagwo Dr. Ogutu wa bata mũno wanyendete mũno na nĩ ahoyagĩra mũno anjĩraga vile nilikukuta na Biblia kwa kitanda nilijua mtoto ni wa Mungu niguo ajira gogu akajira vile nitafanya nitapambana tondu kana gaka noko keragwo ni gakuo nasi ange mangathima nikyo ndirakwira ri makajira sasa mtoto amekufia kwa tumbo sijui kwa nini yani anakuambia direct matohoho nigietha ukue ngoro ngamwira ai
huyu ni mtoto na ni mtoto fulani niguo ndamwira ndake gukinya ne Ngai ne kindiraciara ndamwira ni mwana na ni mwana fulani koguo ndangikua uyu ndangikua riboti niho ndaini rwimbo riboti cia andu na riboti ya Ngai riboti ya Ngai ri na riboti ya andu muthikiriria ri icio ciere ungiaga kumenya niguo na ndugecirie mundu akiragio ni andu wao ni arata na mundu akiragio ni andu aria ningi wathi wacemania nao koguo ona shaitani ari hori shaitani niwe wa mbere niwe mastermind ucokerere andu anyu aya magukuhireirie muno niguo ndira kuga ati andu mucia aya magukuhireirie anyu ngegweta acio muciaranirwo aria eni kiria kiu giothe etagwo family nginya atio sister ciaku na brother ciaku we atio kumagwetani ni kumagweta atio kumagia hau tariu kana hota kuigwa muciaranirwo agaguthumbura akauga atiriri ng'ania ni mwende kaucio muhoyagire muno ucio ambia gwicokia tene muhoyagire niguo ng'ania ni mwende kai Yusufu oragithirio niki rigakoma keithite thiini wake ng'ania ni mwende ucio ngi ni ruhucio ni moru muno Saimo niguo thinetie family nyingi very true ni Saimo ndahonokirio atiriri ithe ndiakitaukwo maroho ria marerana niguo na ngiona Ngai endwara nginya koua kinyonye irima riu ni kundu we ndiuga ati mundu hota gwicienda ni kundu uguthie we ni kundu uguikuruka megicigirira ne ndirikanaga no yo ramahe horo ngome no ramahe horo ri nibo oramera ni tu mission itu ni tunine mundu uria gikiheo kiu gitanaruta wira training yakwa thiite miaka mingi Saimo ne ngwiraga ndenda gukwira atiriri no ndenda gukwira ni mama ndagitari manjiraga ulinena na dimi hatujui nasema nini mpaka saa zile mtoto alitoka na tukakufuga ni ndaragia navyo Misaimo nginya riria ndahotire kuhinguka na ngicoka ngitumwo ni turanyitana ngiuma hau ngithie ngitwarwo wodine ngiona kana gakwa niko gaka niguo otho ni ndakuri urage kuma kahana ndi akuri ndakaumire kiongo riu ni kuona nitagi skeleton na nikazokira gakihonio ni Ngai na nikyo njiraga ndugutu ndungi etangika kiema giakwa kia mbere kuona Ngai niwe Saimori ambirie kuhonia kana kau na mandagitari ni monete nigegukua koguo riboti ya Ngai na riboti ya andu ni tofauti no rabatara uthikiririe riboti ya Ngai niguo haya hedo ndire apostle hedeyo ne dada Mary hedeyo niguo ne gatuca kura Kiambu ngwenda kugerekania andu undu uyu na undu ucio ndonire niguo ko Kiambu ri kajini gaka nako ni kegurukia niguo kauga lazima utaingia kwa jehanamu na ni sahihi na utaingia hii jeneza kai jeneza ri Saimo ngeciria nie ni kota ndirarota ri hindu ndio rungu kura rworiri niguo ndi rungu rworiri tondu riu ni ngona ni ngimakire niguo riu ndireciria nari korwo thi ino ni hingukaga onawe uingire ona kuu thiini ukihithe tondu riu nie ni makire muno niguo nie Saimo Ngai ni mwega toni ndaheirwo thiomi niguo tondu ko ni mwire na thakame ndingiomereirie niguo no ndenda gukwira ithanduku Saimo riokire na mikanda mika ore kiimba githikagwo tigare wino kiri ni eno igutwara andu ndakwira ero na andu amathikaga matare na nyamu icia guthikana kiri ni ya guthikana mathikanaga na mikanda niguo mikanda iyo ore akoragwe hane tandatu ri noguo niguo rikurukitio lenyitetwo riu ni ubasiri ngine rioka nginya ta haha iguru kiriguo kane kurota kiriguo Ngai
hindi ndirari cuthiriria uguo haha no guru ndikete uguo gitanda-ini to ndiretha njira ya kuma haria kamurango karengi kahingura atia niguo no njinire ndamionari ungihingura atia ko niwe ndondio ndungika na mugambo ni uguo nugo ndungiakaire gutire gukandwika ni kunyitwo kana kika ni gukimaka ndamakite hau ndiui yugatiriri leu hau niho ndaririe na thiomi muno haha kuingira Geneza ri Simon ni thiomi ndiui kuria ciaumire ni ndiui thiomaga na thiomi no ndathiomire ngithioma ngeigua ni ta Jesu rieragwo athithinaga thakame ri ni niguo ndathithinite nderunguru riri ndathithinite niguthioma nekagwire Ngai ni okaga Simon witikie kana urege githiomo guo hau niho nderirwo maitho maku makiroho ri ni ndamahingura monage maundu mari utaciragia no wone niguo o rimwe ngirwo atiriri tiga gwitanga ni tukwendete gukira uria wiciragia tukwendete niguo tacuthiriria o kuria iguru muno niki urona niguo Simon ni ndonire muthuri riu ni ndio ndikurungu nikuo nguthiomagira kinya ngetiga guthioma ngiona muthuri behumbite ta jeshira wokovu endwa mona la mehumbaga ehumbite oguo guciria magekira nguo icio nao ri ya mundu mwe wao onete tundu no tondu oguo niguo ehumbite no ndia makire ni kwihumba aca ndamakire ni uria muthuri ucio Simon akinyangaga riera-ini riu nie ni kumaka atiriri arakinya ki tondu riera-ini gutire kindu niguo Simon ndu mathakaga na Ngai na no ko nginya gukure ni kwina ngathi tutiui unajua kama kadu matirabatara tondu andu a science ni mageretie gutuiria Ngai uyu ri makaremwo matingihota gutauku ona ma Jehova na ngikuhithira white view ikana akurage kana ni akumenyaga uretha giki akeherio kona hatiri weherari agacokia nini makita ni Simon anyerete Ngai ri timwendaga tondu andu ni marenda acha ni onokio ti wakwa nawe niguo ni wakwa ni ndi wiki nini ni joe Ngai uyu Simon ni joe maundu maria Ngai ananyonia na ngwiciye maundu maria Ngai ananyonia ni mumatumaga ngie na courage ni ndiari nayo ni ndari mundu ro uguo tuhu mundu uguo tuhu mundu akurimia no ndu akumenya Ngai Simon niguo ngamenya guti undu Ngai atangika na niho ngwire turikie na kiugo kia Ngai ndege kwatia tuguthoma nake Ayubu ri nake cemanitie nake ngwicirio ndacemanirie nake niguo Simon mundu ucio ugwitwo nyagucoka riu anjire etagwo Ibrahimu thutha-ini ngukwira uria anjirire to niho riu arikiriirie na kuria iguru Simon ri riera-ini mundu ucio kanyanga oria wonaga Jesse gikanyanga niguo ine na ndirahitania na nego ikuruka ati leo nie ni kwamba kugega yona mundu wagegekira ukarigwa atiriri riera-ini riu akanyanga ri hau arekira stop niki yani hau ito nduguko thini ukumenya mundu akanyanga hau leo aroko gwa mashete amashete niguo na ndirahitithania arathi uguo agakanyanga uguo ni Ibrahimu arathi uguo lewa umete na ngwicia ni kuraihu muno tondu niokire muno Simon kore Ngai matuine tondu okire agekanyanga hau ithanduku riari ria muona na njini iria no guthie mathire atiki ni guthie pio
na kuguru gwake ni ndirikanaga o hau ithanduku ria kinyite niho akinyirie kuguru gwake. Okay. O hau ithanduku ria kinyite niho akinyirie kuguru gwake Ibrahimu. Riu ndio hindi na Ibrahimu muco akumenya riu ndaika a muico. Okay. Riu ni gwa ajiriria atiriri. Ndoka guguteithura. Niguo. Ni tondu we nduri wa gukua. Nakutation I covenant asanti. We nduri wa gukua gikuo kia ngoma. Niguo. Saimu hau niho data okirwo kuri ikuo cia Ngai na cia ngoma. Na cia ngoma. Okay. Riu hau ukanyita he ikuo cia Ngai na kuri ikuo cia ngoma. Niguo. Kiuga atiriri. Akijira we ndajira no hindi yo we makiria ya andu aria matoretie kiu nikio kiheaga hinya. Okay. Na Saimu hau niho ndekire mathabu makwa ngiona atiriri andu aria matoretie ri ni marutite wira mwega muno. Niona kwi muini wa nakua Kenya eno njui wathire iguru na muini ucio anoka kunjerera. Okay. Ucio wanakua ndikumugwataritwa nondu nyagitigire mwana tondu taru ingiuga no andu mangembia kumwira thii wone nona na ngiona Saimu andu amarekirie gutoria ri makuite ri makoragwo mahurukite matwetereire. Niguo. No ithuĩ tũrĩ o thĩ ĩrĩkũ ĩno tũrathambana na kĩ? Na maica na sarakasi na ndaimono na iũndũ na andũ gũbangira ũru na andũ agwĩciria ũrĩa ũrĩthira ũrĩa ũrĩhotwo. Ibrahimu anjĩrire atĩrĩrĩ Saimu we wĩ makĩria ma andũ arĩa matoretie. Niguo. Akĩnjĩra we ndũrĩ wa gũkua gĩkuo kĩa ngoma. Na kumagia rĩu nĩ wongererwo hinya. Niguo. Na kumagia rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Niguo. Nĩkĩo njĩrirwo njũke ngũteithie. Akĩnjĩra niĩ ndatũmwo ndũnatũmĩrwo araika nĩ ndatũmwo kũrĩ we. Niguo. Ngwĩre atĩrĩrĩ ndũkananogea nĩ kũruta wĩra wa Ngai. Niguo. Na ndũkanathikĩrĩria andũ na ũrute wĩra ũyũ ũtakũrwo na thutha ũrute ũgĩthiaga na mbere. Niguo. Na ihinda rĩa kinya rĩ gũtirĩ mũndũ ũtakamenya ihinda nĩ rĩa katia nĩ rĩa kinya. Rĩu akĩkĩnjĩra rĩu rĩ ndũkanetigĩre. Niguo. No gathiaga ũrorete mbere no ũrĩa ũreka rĩ warĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ nĩ wanyona na niĩ ũraria nake rĩ njĩtagwo Ibrahimu. Okay. Nĩ niĩ ithe wanyu na ndatũmwo nĩ ndatũmwo handũ haraika nĩgetha ũmenye ithuĩ twathire kũhurũka. Niguo. Tutũraga tũmwetagĩrĩra tutũraga tũmwetagĩrĩra nĩgetha mũtorie. Niguo. Na wewe makĩria ma andũ arĩa matoretie arĩa matoretie rĩ matirĩ na mawĩra mararuta no nyuĩ mwĩ gũkũ thĩ rĩ nĩkuo caitani arĩ na no kuo mũrarutĩra wĩra. Koguo ũkĩra wĩhe hinya na ndũkona caitani ũcio rĩngĩ. Niguo. Akĩnjĩra muthenya ciugo cia citũmaga Saimu nyende gũtũra ndorete ũthingu na ũtheru wakwa niĩ mwenyewe rĩ. Niguo. Nĩ ũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ Ibrahimu muthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ niguo nĩ wa rekondo igũrũ. Nĩ wa rekondo. Okay. Na nĩ njĩraga andũ ũguo nĩ kũrekondagwo maũndũ maingĩ mũno
ona tugato uturutaga Saimo niguo ni urekondagwo akenjira ni uhoro uyu uguo ndatumwo muthiri niguo ni kwa rekondwo iguru na muthe we utorie kana wage gutoria niguo muthenya uyu hindi ya gukaguranĩrio ri ni ukanyona twi nawe okay na nĩngakũririkania muthenya uyu agicoka akĩnjokera rĩngĩ agĩthiĩ utorie kana wage gutoria niguo uguo niguo njĩraga andũ niguo woigue kana wage kũigua niguo Jesu arĩ kuo niguo woigue kana wage kũigua Jesu no akaguranĩrio muthenya ũmwe uhonoke kana wage kuhonoka niguo iguru ritindira guka na uria Ngai abangite gugakinya ne gutikwa gukinyanira amen uthie kwae kana wage guthie kwago injiri no nginya thie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu amen Saimo guo niguo ndacemanire na Ibrahimu we Saimo ndareke ngwara Ibrahimu uria hana niguo Ibrahimu ni muthuri ni undu ria umakagia githe mandiko mationanagia uria ari njuire nene tugo niguo tuonaga na tucoragirwo kana video muthuri wari na materu uguo we maingi wari na kamwiri kega uguo ni ndonire mbui cia kawaida uria mundu angikorwo na mbui ona gutuika bururi wa kiroho ri kwe maundu maingi niguo tarau no gutwike uria hana ari iguru ri no kona tiguo apiria hana hari ni niguo tondu bururi wa kiroho we maundu maingi ndie kana uyo guo bururi wa kiroho korwo maundu maingi muno ni ndonire muthuri wina njuire nini muno ina mbui nyingi muno no kutikuo kwangegirie maundu meri maria matumaga nie hotwo ri ni mukinyira mundu ucio kaga naguo niguo na magego magego tuuga ona manyuaga iria na guku murusiki ati macio mari machua magigo Saimo yani uramarora maita meri magego agikwariria magigo ni white pure niguo urona iria ngamira iria ngamira magego mahana uguo okay white kigeria gwiciria ai white Saimo niguo na thutire kirete ni white white iria ria ng'ombe ngane itukanie muno iria ngamira niguo ni undu ucio Saimo ne ndainainire muno riu hau niho ndaiguire ni gwabunjwo murango andu ria meja riu meja magibunja murango riu niguo ndarirwo nginya ri kwa mundu angai uria guthia ndeithie tondu ndende mundu mumaku ndabataraga riu mundu wa mapio utatukanetie riu ndiabataraga ati o haria ndeingira acha ndabataraga mundu ura understand nginya maundu maya ni ndagitummirwo riu kura ndagitummirwo ngikirwo uria nguthie nginya ndikora muthuri ucio ni ndagithire ngikora muthuri ucio andu riu guku ni matutha ni ndakimatari ngimera kana no mahe mundu mwe wao riu ucio twakire ndugu wa muico kuria ngikimwira ni ukundura kundu tondu nie ngikimwana nyoni ni Ngai ura guothe ndethie nigetha tukore muthuri ucio ndeirwo horo wake na muthuri ucio Saimo niwe wahotire kunda uko okay niguo riu anjirire kiria kiraguthenia ri ni kiheo kiri thiini waku kinene muno okay na kiheo gikiri kiambirie kurwo nikio ni ngoma ekanini muno okay na kindariria uria wothe maundu maria manathie na mbere githomo gitu kia nohwo akindariria maundu maingi riu akinjira no riu tigucerere niguo ne uguthie wa mbere uikare wega ukahoyo ugeko nigetha ukoma akinjira na rugendo rungindo na ruritu muno mbere-ini yaku na wahitania no kuguruka ukaguruka Saimo ne akuheja mekuguruka
no Ngai nĩ mwega tondu ndiakĩgũrũkire tondu hau akĩnginyĩtie nĩwe no ogwo nĩguo ndonire Ibrahimu nĩguo no wo nĩguo anjĩrire atĩ ũtorie kana wage gũtoria rĩu rĩ nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ no mũthiĩ mũrĩ andũ 50 Saimo o ti mũhe mũkana no age kwĩmenyerera no niĩ nĩ ngwĩmenyerera tondu niĩ ndĩcemanĩtie na Ibrahimu na kanjĩra ndorie kana njage gũtoria mũthenya ũcio nĩguo nĩ akanyonia kũrĩa igũ tene ngonio nĩguo Saimo nĩkĩo nĩ nyendete Ngai na nĩkĩo nĩ njiguaga niĩ nĩ ngwenda kwĩrora nĩguo nĩ ngwenda kwĩrora nĩ ngwenda kwĩrĩithia nĩ ngwenda kũruta andũ Saimo ndiwe kana nĩ ũĩ ona no gũtũmĩtwo mũnabii wa Ngai agoka kanitha-inĩ agatuĩka thahabu o gũkũ o hao thaya o hao thaya okay akitumwo nĩ Ngai akĩnjĩra wĩra ũrĩa Jehova ahete nĩ wa gũthondeka andũ maume mehia-inĩ na magacoka gũkinya gwake na nĩ ndĩ namba ya andũ acio ngakinya muoyo-inĩ Apostle hau ndikwenda ũhutie wakihutia hau nao ndĩgũkamera nĩguo hau ndũtiga nĩ ũguo tũkinya ha Ibrahimu nĩguo makĩmenye rĩu hau nao nĩo haĩndĩ wĩngĩ rĩu Saimo rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndera andũ aya rĩ nĩ makwenda kiugo nĩguo kenini kĩringaine na kũnyamarĩka kũu ndananyamarĩka gũthĩnĩka kũu ndanathĩnĩka rĩ na maũndũ macio ndanacemania namo rĩ nĩgetha maigue tini ndarĩ wiki wa gũthĩnĩka ũguo Ibrahimu rĩ ona mũndũ gwĩtwo Ayubu onake nĩ agerete ha no harĩ ciugo ngwenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria ũyũ nacio na nĩ cinyũmagĩrĩria mũno cirĩ thĩinĩ wa Ayubu 42 niguo guthoma raini imwe na kerĩ ndoke ndĩkie na ĩrĩa 5 ĩrauga atĩrĩrĩ niguo hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota ndũngĩgirĩrĩkĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire kejokere hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota ndũngĩgirĩrĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire ũcio nĩ Ayubu ũraria ũhoro ũcio thutha wa gũthĩnĩka mũno na kũhera kũnene mũno na ciana ciake ciothe gũthira nĩguo rĩngĩ no twage nĩ ndanate kana gacagaca-inĩ yo ka training ĩyo nĩ gakana gakwa kamwe nĩ gathire getagwo Samuel na gathire nĩgetha Jehova egocithie na nyũmagĩrĩria andũ no nĩ ngwenda na nĩkuo ndakwĩra training-inĩ ĩyo ya kũmenya ndagĩtarĩ no ahũthĩrwo nĩ ngoma gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndamenyire hĩndĩ ĩyo na kana kau koguo rĩ thutha wa gũthĩnĩka kũu guothe ndathĩnĩkire rĩ muthenya wa ũmũthĩ Saimo nyonaga andũ makĩndehera indo cia goro nĩguo nĩkĩ Ayubu nake hau no ho akinyĩte na kiuga ciugo ici na nĩ ngũciuga na ni muthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ndarĩkia kũmenya we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩka nĩguo ũyũ mũhuro ũyũ wa riũa tũrĩ ũyũ andũ mareciria no ngoma wĩkuo rĩ niĩ nĩkuo nyoneire Ibrahimu nĩkuo nyoneire araika nĩkuo nyoneire Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra nĩkuo nyonete njeci ya igũrũ nĩtũmagwo ĩgateithia mũndũ nĩkuo nyoneire magi ũrĩa marutaga wĩra nĩkuo nyoneire njini nĩkuo nyonete ona Ibrahimu ũcio gũtirĩ ũndũ ũrĩ mũhuro wa riũa nĩguo ona ũmwe ngire tandutaga nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩguo Ngai ũyũ ndarĩ ũndũ ona ũmwe atangĩhota mũthikĩrĩria nĩ gũkũhonia ngĩremwo nĩ thĩna ũcio ngĩremwo nĩ kũnina nĩ kaũndũ kau mũthiaga ũguo mũgathiũrũrũka mũgacoka oro handũ hamwe gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩhota gwĩka na atangĩhota kweheria kiugo kĩu gĩkĩrauga atĩrĩrĩ na ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũndũ ona ũmwe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio angĩgirio nĩ ngoma na ngoma nĩwe wamũmbire
yani ngoma no agirie ngai gwika na ngai niwe wombete ngoma apana gutingĩhotekeka no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ no mwe ngai witũ angĩgirio kana angĩgirĩrĩkĩka gwĩka nĩ mũndũ ona ũmwe ona shaitani ona ũrĩa angĩenda gwĩka angĩenda gũkũrathima angĩenda gũgũtheremia angĩenda gũgũtua kĩrĩa gĩothe angĩenda no mũthĩ nĩ agũtũtua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa we angĩenda no ti ũrĩa andũ mangĩenda tũikare ti ũrĩa andũ mangĩtũthugundĩra gũikara ti ũrĩa andũ mangĩtũthugundĩra ũrĩa tũkũhinyĩrĩrĩka nĩ ũrĩa Ngai akwenda tũikare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Laini ya mwisho ithano turoga ithano arauga atiriri ni atiriri uhoro waku kuigua ndiraguiguite kuigua kuria gwa gutu indire uritho riakwa ne gukuona rikuonete kwi handu akinyaga Saimo ndainire rwimbo onoko ndire rumenyekane muno ri tondu rwari na shaita nyingi rukarutwo YouTube akiria video ethaka muno egacoka ningi goka wamekira video YouTube ne njongi koguo ngiona neke cikaragio kuguo ro uguo andu makamenya gona ni hinda riu ria sarakasi ndainira rumba rugaga atire na ngai ndaheirwo hindi iyo we niwe ngai uria nie njui we niwe ngai uria hotaga ngai utari waria maheni ukorathimia ndwaya makwendete Saimo ndainaga rwimbo rũu nĩ gwĩciria ũhoro wa Ngai ũkĩngira nĩguo ngĩthi ngĩka evangelist ngĩona andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno no ngira Ngai tondu we niwe Ngai ũrĩa njũĩ rĩ ũkorathimia andũ aya makũmenye moni ũrĩa woigana na Saimo ndambĩrĩirie hĩndĩ ndarĩ evangelist ndathiũrũka ngĩrathima andũ angĩ magĩthiũrũra ya ngarathima andũ mĩtũrĩre ya wega cenjia ngĩambia kuona onoko ndiendire kũmenyekana hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩona Ngai ũyũ nĩ maniekaga nĩ ũndũ kĩ nake Ayubu arauga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrakwĩra ũguo Apostle Mary Gatemi uhoro waku ri kuigua ndirakuiguaga gukuigua ukirwo ni wikaga uraiguaga na andu ukaigua na andu ukaigua na Biblia apana umuthi one ni ndirakuya uhoro wa Ngai ucio ndimwetaga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu na wandu mamwetaga Ngai wa Apostle Mary Gatemi acirikakwa niki ni tone mamuonete ngwenda gukwira atiriri muthikiriria nie Ngai ndamuiguaga riu uguo muiguaga na gutu no riu muthe ni maitho makwa mamenyete ni kuri Ngai na ni kuri Ngai wekaga maundu na ni kuri Ngai wekuo na wahenio ni mundu gutire Ngai ekuo Ngai wothingu no theru ekuo niguo na ekuo na ndukahenio te ndari kuo niguo na gakiuga atiriri na tondu ucio ri ni ndethura na nderira ngehuriria rukungu ona muhu niguo Ayubu ni guconokire aririkana uria mutumia amwirite arume Ngai akue niguo nowe ni arikia kugega ni tondu muthenya umwe Ayubu areheirwo fedha na dhahabu kila kindu ng'ombe na mburi na indo ciothe iria ciake ciorite cikirehwo maita na maita Biblia yugaga ati nginya thi yothe ri gutire kuonekana andu ciana thaka airetu athaka taria mundu gwitwo Ayubu aheirwo ngwenda gukwira atiriri tiga gukua ngoro tiga gukinya muico no tige tiga gukua ngoro no tige gukinya muico no tige kuria ati kae Ngai ikarire aca ni okete ari njira-ini muga ihinda riake na watu matuo maguthi nyumba-ini ya Ngai ndugathi kugeria Ngai mwaka utari urakomanira utari urathira niguo ndugathame kanitha ona imwe niguo eterera Ngai eke amen na tondu ni ekaga na tondu aneka na nie ndi muira ni ekaga koguo ni ndakumiriria ndakwira tiga gukua ngoro na Ngai akurathime amen kende mahe namba cia thimu Saimo niguo tondu ndeci ne kurikia turarikia niguo muthikiriria hunjagia ndi muhonoko amen ndiari mwega ni Ngai onani wa ngarurire ngimenya Ngai uri ari mwega na ngimenya uri ari cama no ngimumenya ndukeririria maundu mangi ungimumenya we muthuri
ukarira maithori make waigua uria okaga na hinya muingi na presence yake ya magegania wa mumenya no mumenye wega nduri hindi ona emwe kamutiga ringi niguo ngwira nie ne ndwite matuo mega ma guikara thiini wa mwathani ti tondu ndaciarirwo ndi muhonoku niguo kanjukite ngirutagwo kirira giki kia uhoro wa Ngai na ngakienda na he ndumiriri ingi mwathani arahete ni ingiariganirwo irauga atiriri andu aria muoneire indo kwa Ngai ri kana we muini kana we muhunjia kana we mufuasi kana we mushirika wako na ni Ngai wako haire indo icio ri tiga kuma horo-ini ucio wa Ngai niguo tiga kuma horo-ini ucio wa Ngai rumirira horo ucio wa Ngai ni to niguo wakuoneire kindu na Ngai akurathime nitagwo Apostle Mary Gatemi na ni nyendete Jesu na ndamugeithia inyuothe inyu munyendete na muthie na mbere gutwenda na kuruta wira wa Ngai na gututeithiriria kuhunjia injiri ino na Ngai witu amwike wega kanitha witu koragwo Loiro haria Hilton ni thutha wa prison ya Ruiru we prison ya Ruiru uguthie mbere hanini umete na guku mwena wa Ujei na umete mwena wa Ruiru town iri hau gatagate-ini ugithie Hilton wakinya hau no uhore thimu muthenya wa Sunday na ni ukuoyo hau na andu ni mokite na makona Ngai na ni monete Ngai uria we na ni mohoreirwo miturire ukona wohorerwo muturire ni Ngai na negeneire Ngai ni aria marokona matoi kindu makarutwo horo wa Ngai makanina mieri iri tatu kaigwa mundu ucio riu ona ni ahota kurugama mbere ya andu na akahota gutariria andu uhoro urio nake onete undu ucio ngenjuge kanitha ni tukuthamia mweri umwe kana iri tuthie haria super highway njira ya guthie Kibo hau Kibo nginya guthie na kanitha we hau bara-ini niho guka niho tukuwaka na ndakwihoya uke otwakithie onoko wana twekithio ndu uko twekithio ndu ringi na Ngai ni agukurathima no kwa ihinda riri urio haria Hilton no ndakuhaririria ngwire riu ni undu wa andu gutinda makiura muno ni twethete iwanja handu hetagwo Kibo haria Loiro o hau uguo na ni tuguka kumutangathira gwiciria ni twathama ni ukwandikirwo hau wonio uria kanitha uri koragwo Ngai witu akurathime na ni ngwendete amen wow thank you so much amen na gwicirio no uria andu magituraga meterire umuthi ni twawaria wa Ibrahimu niguo na ndamera Ibrahimu ni mundu ona ndioi ni muthuri muthaka muno wena magego mairia ni Apostle Ngai arokurathime muno amen tondu kuu ono kiheanaga testimony yaku ri ni thia ngithomaga maundu maingi muno niguo ni njoyo na mwiroreri wakwa no arathoma na ugathikagiriria message you know we very keen tondu kuu gatagati uguo ni njoyo ni taru ni ndathoma maundu uguo na ni wega nawe ugathikagiriria na ni ugukura kiroho niguo na Apostle ni akiheana direction cia kanitha gwake aheana namba yake ya thimu na ngugiciria andu aria mwi Nairobi na aria mwi Kenya ni wega ugagikinyagia kwi Apostle mukona na one on one kira gutindago gikihura thimu ukagatu ukamucerera na mugitikire tugiake kigongona kiu ihinda ria kinya ni njui Apostle ni agutwira gikihingurwo official na riu ni mukiuga Ngai wa muoyo murathime na mukigie riu na wiki ya kirathimo na ni wega mugaciaga ndumiriri teno gaciana arataku ukamthikiriria so tukurikiria hau njuge Ngai wa muoyo murathime muno na nitumwendete muno mugie na wiki ya kirathimo God bless you so much amen we mwega tutagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gukurehera product twinayo guku ni Kithioko phase 5 kundu guku ni kundu ngigura no settle immediately ni kundu kwi hakuhi na shopping center to Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami ni kundu kwina macukuru kundu kwina neighbors tugatinia cia 50 by 100 urio kugura cash ni 99 na kio kugura na installment ni 120 wa installment abia buku na 50
icio ingĩ arĩhe na kahinda ka mĩeri 6. Tucerere ofici itu kuria mwena wa Thika, Mco Plaza Building, room 303, na nĩ ũgũtũkora. Ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ, namba itũ nĩ 0715999909. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 5 na uko karibu sana.